Dogere unebereti mwe kwa mwe kiuria kana maoni maku nishoka kitokera na baita SMS ni 22488 uteti na ukabira itemiri atumia hari gukuria matura hari utongoria ona hari uteti icio ndingeitheria ndeika ni kiongo sharirie mheshimiwa Elizabeth Muthoni wa Hussein no kuma kuria Thika sub county ya Kiambu okanigetha twararirie maundu matiganite megi uteti na utongoria anakorwo utongoria-ini kwa hinda ria miaka mirongo iri kana tiguo muheshi niguo kama ndakena niguo kuwa no ringi thank you muno nani ni ndakinya muthi dina cererwo muthi ngociria hai gutire na jamu kuma na jamu no ni ndamenya gacira kangi gakuhi ndakinya gaka ga state house au ne fio regi ne ndo wakugoka na Thika ni murekete maandamano ira nyodo ti maandamano ate makira ma ABC ma mubunge uyu kwaria uyu kurumana kwagagia kiria yawe wita mutumia wita mutongoria nyariote ogiga ate iguru ria na procedure kire igotini riu ciro rigotini tondu maundu mamwe marekika andu ni gwenda mamarore na njira nene tondu bururi ni ukoragwo na andu a mithemba mingi na ndageria kurora ngirorera haraihu ri uduria ndaiguire kwanza wa makia ni mundu kuga ndangitigira Ngai no etigirire mundu gikaniro no horocio na mundu ucio ni mutongoria na mundu ucio ni eroreirwo ni andu aingi matua makwa ngenda gutua ati bururi witu riu nito ngoma ni atikite charge tondu muturire wakwa na miaka yo dina nyithi ndaigwa mundu roga ndaretigira Ngai aretigira mundu ona aria mahoyaga ngoma to no tukimaigua mari uku ni mehithahithaga na riu ni kuonania ngoma ni arenda gutik charge no ndekihota tondu atumia turikuo na ndirikania atumia twina wira muritu na riria ranjiraga njuke ndiri undu ndirecirie Kamau ndirecirie uhoro wa mutumia witagwo Esther na mutumia ucio wetagwo Esther ni ahonokirie mundu wetagwo Mordekai na nigetha atuike wa kumuhonokia ni hari mundu wetagwo Hamani na ni abangite uria Mordekai eguthira na riria Mordekai athire kwi Esther ni amwirire umenye we haha nyumba eno ya muthamaki ni undu hena gitumi kiganu nigetha tuhonokie ta ruriri ndagerera hau to ni renda kwari uhoro wa ukabira noteti na hindi ria hakinyire hau Esther ni etikirire na ndirenda kuririkania andu a Ngai atiriri na especially atumia he hindi ya itheru koguo ni tuhoete na ni turahoya na Ngai ni aratuigua na ni turona thayo no ni ahoire na kuihinga na Hamani uria abangite ri gutiathire wega ne tugoka hau hari itemiri ya atumia kana wira wa atumia hakinya na maundu motongoria no teti no nyende tunajira nguhe muno utari andu aya thi turathurire andu aya thi turathurire cieri ya county na ya national sina andu aingi muno anini ya miaka minini andu aya turathurire ri ndirenda kuga othe ni oru no nyende kumatara tondu na nie ngithurwo ndiari mundu mukuru ndari mundu munini na mugikuugire kinyakiri itina nikio kiigaga koguo ri hindi ria waheo mandate ni andu ni makoragwo mena kindu monete thiini waku na nikio gitumaga maguthure koguo kindu kiu ni wothia gugithondeka na ugithondekaga na guikarania na andu acio maguthurite magutarage wakeri ni uigua mundu akiuria atiriri ahitia kaya turagwo ndungiranu tondu company nayo ni ramata very much wi mutongoria tondu riu no ima kirathi kiu urario na korwo wi mwithi riu no waingira kirathi kingi gia utongoria na waingira kirathi gia utongoria ni wendaga wirorere aria me mbere yaku ria mekite na no nginya ugie na mentor
na riu nikio kuona mwanake tocio rarumanaga ri ni ndwaro mundu ramo menta wake so it's not a wonder kogwo wathiania na mundu muru ni gukuruta mitugo miuru na ndihota gucenjia uri ongi ona mundu ari mutongoria ni abataraga gukorwo akiroro background yake ti background ya mawira kana ki kana utoga kana uthini mirerere ni very important uri mundu ciarere uri mundu ciakurite na nikio gwenda kwira andu aria mathuritwo magerie akoro kireretwo urudi ni judu gigicenja tondu cio ndangicenjekai no ucenjie no macenjie tondu gutiri mundu tanaigua ruo ndirumi tondu kama no gituaga indi ya kurarumirwo mutumia umwe tiga kona tari mutumia ucio umenyo na nyukwa ni ararumirwo ona mutumia waku ni ararumirwo tiga na andu ni maroyo ndu ucio no ritu muno kogwo ugakiona mundu uria ramenta mundu ucio akuragwo uguo mwana wa kahi akuraga taive mwana wa kairitu tanyina aberugamire hau tuna mheshimiwa Elizabeth Muthoni wa Hussein na turarora maundu matiganite megie uria uteti uria gariura guko bururi-ini na angikorwo wi hau na wi mundu mwithi na ni uraingirire thiini wa utongoria uri hi ta MCA kana uri ta mubunge thiini wa bunge ya bururi na wakeiguira ati Kenya kirikiria nikio kiigaga na maundu mamwe marigana nginya na uria mundu arerirwo uria mundu akorire na mundu athomithagio maundu no ugutonyaga ndugira icio ni ciugo cia bata muno tohe rucine ni mutongoria gwitwo Elizabeth Muthoni wa Hussein arakoretwo ari MCA kuria Thika sub county ni wa county ya Kiambu na to uguo tu ni tukorwo tukirora maundu maingi muno ona maria ugukorwo ukindumira kuhetukira namba itu ya SMS iria niyo 22488 ta mundu gwitwo Benjamin ari kuria mwena wa Shaka na mundu ngi utaregwa etaritwo na arauga atiriri Kenya ona tiuteti ukoragwo kuo na goda kumithoma uria itari ati ni ruthuro ni rumena rukoragwo ho tiuteti gatagati ni ka ruriri rwa Gikuyu na ruriri rwa Jaruo nima direda kuga ni mathondekeri na miaka mingi na ni kuma ona tuikia ya diari munene muno no ni digiukite nyonete maundu mothe kuma hindi ya wiathi na rumena ni rukoragwo rurikiru na rikona ta rukwehera na ihenya tondu ruthia rukihora hora rugacoka rugokirio no ndirenda kuga atiriri uhoro wa ukabira ndiria Ngai ekirire andu ona ni ari ruriri rwa Yahudi ona Jesus yarirwo no andu fulani somewhere aruriri runa kogwo ruriri na ungithie ta Israeli ni kuri ruriri rwa Palestine na Yahudi kogwo na guku gwitu Kenya ndirona ngurani iria nene tiga ni andu amwe matendete ruriri rwao riu mundu tocio ni akoragwo na mbere ya maitho ma Ngai na kirumi take it leave it tondu ri hindi ungihota kumena ruriri rwanyu uthio keendithiririe kwi ruriri rungi andu aria mathia kwendithiriria ruriri ruu rungiri ni undu wa mabatara o ene ti undu wa batara kwihangira ni undu wa kwihangira hindi ria mundu akumena mundu uria ungi tondu na wa ruriri rungi taru ya ngerekano taru Kamau andegwa tani deta Mugikuyu mene Uthiambu ati tondu ni Mujaruo nduramena Uthiambu ni oremena tabe tu kinya hau tondu Mugikuyu ndari mundu athuire na Mugikuyu amenagirwo kio giake na ungikora amenerwo kio giaku ri ni andu aingi ndiroiga with confidence tondu nduriri icio cieri ni ndurite nao mahinda manene na gutiri rumena runene ruria rukoragwo na andu aya maugaga Gikuyu ni aici no ithuĩ tũtirĩ ici nĩguo thũkũmĩra twĩthũkũmagĩra na nyende kuga to ũndũ wa kĩrĩa wa gũkorwo nĩ twĩhotete tari unironire andũ a business community makiumĩra Nairobi kũgitĩra biacara ciao nake mũndũ ũngĩ akarũgama mũtongoria mũgima akaigĩrĩra kuria kĩgenyo atĩ nĩ aracemanĩtie
na Mugiki whichever na izina ije tugatuika kwimena tondu hindi iria twerwo guori andu makahana ta magitikia tiga kuria wiki urokirire kwi defend ri na andu acia business community ri ni twagirire ku refute tugi atiriri gutiri Mugiki tondu Mugiki mundu angikwira Mugiki niki tondu riu yagitwikire niyo issue na andu acio mwanake ucio uraruga urari tondu ndiramonire TV ni hwai wa business community ni ndanamwona Nairobi tondu nani hindi ndahacuraga Nairobi guku ngigura nguo cia kwendia kuria Thika Del Monte na mahinda maria ngoretwo hindi ngidokaga haha ngigura migathi haha handu harathondekirwo ni Wanjiru tumikawa na irio bidikimwe wega muno mwanake ucio no ndamuonaga na mwanake ucio ni hustler, let me tell you endagia bebe nani ari kundu na kundu kuria arutagira tu biashara tunini koguo na ari ka biashara karia gathithiuri ni ari na andu ake asi atano he andikite koguo na koro tondu riu turono business iria nene na andu acio riria marumiririe ndirenda kwira andu othe maumire ona gwitu Thika marehe gicanjama tukiumire kugitira ki tutige gweterera thirikari tondu andu aya marenyitirira kindu kimwe makoiga atiriri ta riu riria thigari ciaimira makambiriria kuvictimize munene wa bururi arahuthira thigari na Uhuru aciaritwo Gikuyu-ini ni tondu Ngai niwe watuite uguo na turatuire na president Moi ni njagitwo ni ma president mana kuma rira ndaingiririo tongoria-ini no cio ti Mugikuyu reke tutige kugaga ati turenda kuga tondu ni Mugikuyu utongoretie igatuika big issue na riu makambiriria kuhenio tondu nda marahenio maheni mamwe mekiritwo karigwo kana na one Mugikuyu ri ti president wa Agikuyu no ni guciarwa ciaritwo tariu ndirenda gukwira atiriri Kamau ni hikite Nyanza but the fact remains the Mugikuyu period iyo tutigitira tukiagu tondu ngirie ngurwo kunjitwa akinyi ni guikara ndi Mugiku ndi muthoni riu ici ya Gikuyu tutikoragwo no kabira ni andu gututhura na andu ani matuthurite muno reke ngwire riu tonyu rari horo ucio wa ukabira tondu ni ngithi digiturite kuona kinya ciana iria ndirarera ni ciao no andu acio matiri matwitikira na kiria gituma mare gutwikira tikira riu ni hakinyite riu mundu no agikare tondu hatiri undu tungika ndikwenda gukuria muikaranagia atia na wathie teku atia icio riu ni ciakwa icio riu ndikuria no atiriri tondu ni twaiguithania ati tioteti ukoragwo ho ni rumena rukoragwo ri rumena ruru rwa Mugikuyu na Mujaruo kwa maoni maku kwaje we mwaga muno tondu we miana yeri rungithira atia ni ruguthira tondu twina ituika ruguthira fiu tondu mundu rio misleadaga aya ni mundu umwe na ni ndigiconoka kuga uguo tondu maundu mari aragia ri ti maundu mena njira no menyera na kuigatwo asa ni ndikigatika ni ndiacia kuigatwo diko diriko ndo igigatwo die tondu hindi radia uma onake mundu ni etikirite kwaria uma wake ndienda gukuhe karugano kanini ngwire atiriri niguo he hindi ndagire bahati ya gucera na guku Uganda na thiete ku Uganda ni ndonire rũĩ rumwe ruthaka muno rwitagwo River Nile na River Nile yumite Sudan yukite o na koro no umenye uteithio ria itwarite na guku igitire andu mari magana rũĩ no ni hahiri kiri hari aruingirire na rugo kana rugatuika rwa gututeithio ro na ithi kiria ngoiga ndua mundu uyu kiria hana muyuro na hana rũĩ na rũĩ ni ruthiaga no ndi kuri ni ruthiaga na rukahituka na rũĩ rũu ni rukuaga indo nyingi thiini wa rũĩ kwi thamaki na ni njega ni iriagwo ni andu na thiini wa rũĩ kuri kinya ing'ang'i na kuri kinya nyoka so ndungigithie kuhutia king'ang'i icire gitigwika atia gitigũkũria koguo ri mundu uyu ni agire na rumena rũu marutite na ithe na mokitio ro uguo andu aria twari kuhindira twari na baba wao ri ni tuonaga nti mundu wa kuiganira tondu mambiriirie thirikari na
Kenyatta ũrĩa warĩ our first president no matiathire haraihu taberugamire hau totana homuka nyambe njoke mwena ũrĩa ũngĩ ndeta mũmemerekia yathire kurora ndeto kuma mena yothe woiga atĩ mũndũ ũyũ nĩ kũmena amenete na woiga atĩ kuma o harĩa ndaririkana atĩrĩrĩ 2002 rĩrĩa nĩaugire Kibaki tosha ndaririkana 2005 mari mwena ũmwe na President Uhuru kuregana na katiba ndirakwira ya hindi ĩyo nĩ mũndũ koragwo rĩu tũgĩcokio hau 2002 yes ũngĩririkana wega ndĩrenda gũgũcokia hau 2002 athiĩte makaingĩra na Moi na kĩama gĩake gĩtagwo NDP Tinga yaingĩrire ngũkũ agĩcoka akĩrurumia nda ya ngũkũ koguo rĩ ndathite kuri Moi tondũ nĩendaga manyitanĩre athiĩte na wara na andũ nĩmakinyĩte handũ andũ nĩmekwenda mahingũke maitho na mone mũndũ ũyũ ũrĩa aroiga tiguo akoragwo agĩciria ndika nĩ mũrĩ mũrarora up to that point eraga andũ no ũguo tiguo akoragwo agĩka no tuo tugĩte ndamenya President Moi wa Kibaki rĩu nĩgetha ndarĩ na choice tondũ rĩu anyitanĩte haha na Moi nĩgetha Moi eke oime akĩmũiye maiyo number 1 number 2 tondũ nĩagũkiuga no ngĩkĩmũinherit we etikirĩte kĩndũ hĩndĩ ciothe gĩa kũheo correct ona rĩu nditikama nore aretho handũ angĩona ũkanyamu haya rĩu rĩ bũrũri no nginya ũkũre bũrũri no nginya ũthiĩ na mbere na rũmena rũrũ no kabira no nginya ũthire kwa maoni makwa mũndũ wetwo president witũ ti Uhuru Kenyatta nĩageretie kũũnina na nĩageretie tondũ korwo no ũrore bũrũri wothe gũtirĩ kũndũ atekĩrĩte maendeleo na hĩndĩ ĩrĩa araheagwo kura rĩ nĩũronire andũ Kenya yothe magĩtũhe kura ngenda kuga atĩrĩrĩ ũkabira wĩna mũndũ ũmwe na mũndũ wĩtagwo mũthuri nĩ mũndũ wĩ hinya mũno tondũ nĩahotaga gũconfuse andũ aingĩ na nĩahotete gwĩkĩra andũ ake mũhuko mũno mũno na akamahenia tarĩu aramera nĩekũmatwara Kanani na niĩ ndĩ mũthomi wa Biblia na rĩrĩa ndĩrarorire mũriũ akiuga we ndetĩkĩtie ndarĩ mũndũ etigĩrĩte tiga werĩ ona ndetigĩrĩte Ngai rĩ nĩndĩrarigwo nĩ Kanani ĩrĩkũ arathiĩ nikio ngukoretwo ndakwĩra Kamau atĩrĩrĩ twambe tũmenye bũrũri witũ wĩna andũ marahoya ngoma mũno na nĩtũrabatara kũhoya let me tell you tondũ mũrũguo ndagiuga ndetigĩrĩte kinya Ngai na we ũcoke uge atĩ we nĩ ũramũrirwo nĩ Ngai ũtware andũ Kanani twanga ngoma ũragĩkwamũrire sorry to say na ingĩkĩrwo apologize ndingĩ apologize that one tondũ mwana waku ndagiuga ndoĩ Ngai na we ũmenye Ngai mwana wake nĩ ũrĩkũ urenda ndire ngiuga social media kiri gũkũ wego na thoma kama udona thoma social media mũndũ gĩte ndarĩ mũndũ aretigira ndetigĩrĩte kinya Ngai tiga baba nĩ ndiroigire na nini gũthoma ndĩrathoma nyamũ ĩno mwarehire itagwo social media kunda tumaĩ nĩgetha tũgĩcokereria nĩ ngorora ciũria ũndũ mwana maoni iria mũratũmĩra wa Hussein mũndũ auga atĩrĩrĩ no nĩ moguo ndakũria nĩ ngũthiĩ kũrora handũ hau ndũrathomete social media ndikoragwo thĩinĩ wayo nĩ ngũthiĩ kũrora na nĩngĩo no ngwĩrwo nĩ producer ona korwo nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo na WhatsApp nĩ ingĩathiĩ gũgũikĩria aya wa wĩra wa Karĩba kũrĩa Kĩrĩnyaga ũndũ mũranogia andũ nĩ ũteti ũyũ wa irumi nĩ kuona mũndũ akĩrũgama kũrumana macio nĩ maũndũ moru Jacob Kife ethĩka arauga madam ũcio wa Hussein nĩ araria mĩario mĩkindĩrĩku wega mũno ũguo agagũcokeria ngatho harĩ na mũndũ ũngĩ wauga nĩ akena nĩ ũndũ wa kuona former MCA wake aretwo Kariuki kuma Makongeni Market mũndũ ũngĩ nake arauga atĩa geithia wa Hussein etagwo Karish Macharia wa Kamangu arauga Mũgĩkũyũ ndarĩ mũndũ athũire Mũgĩkũyũ ndarĩ rũmena na mũndũ tondũ rĩrĩ katũhũra biacara na ona kĩrĩa maikaraga nyũmba citũ hatirĩ mũndũ ithuĩ tũthũire nĩguo arenda gũkindĩra kĩrĩa tũthũire nĩ ũrimũ kandore ndareherwo kĩ tũgĩcokereria ngũthoma ciũria ingĩ nyingĩ